Muikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya gũthũrima mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ Lynn Mengich nĩ atetetie mũrigo mũritũ wa marĩhi ma mĩcara ũrĩa wĩigĩrĩirwo ciande-inĩ cia thirikari, makĩria mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ, akiuga nĩ ĩranyihĩria thirikari ũhoti wa kũheana motungata kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. It has indeed been a long journey that SRC has worked and continues to work with stakeholders. You will have seen the ratio has come down from 2017. It spiked up during the COVID period, but is again going down. And that has happened because of the collaborative effort that SRC has undertaken with its key stakeholders. Mengich ahinyĩrĩirie atĩ gĩcunjĩ kĩa 47.3 harĩ igana kĩa igoti rĩrĩa rĩũnganagio bũrũri-inĩ rĩroragio harĩ mĩcara ya aruti a wĩra, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩkĩrekerio kũrĩha mathirĩ. Resources will never be enough. We will always have a constraint on the resources. You will notice from the presentation by Commissioner Munyonjo that 47.3% of our revenue goes to the wage bill. We also know that more than 60% goes to debt. And therefore, we are beginning with, we must borrow. Because we are already spending more than what we generate just on those two line items alone. Kũringana na Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria, ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ, nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrora ũrĩa wĩra ũratabanio, kuona atongoria honge-inĩ itiganĩte maingĩrĩire ratiri-inĩ kũgerera kandarathi ya ũruti wĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũragonderera wĩra-inĩ wake. Or to increase salaries or to increase number of people. All those are questions on the table. And all those are questions that will be answered. If we don't have a direct answer for that, that is the exercise that we are going to undertake. As I've just said that I'll be going to Cabinet soon to get Cabinet approval for this re-engineering and reform of our civil service. Kuria ugĩte nĩ agũtacũkia makinya nĩguo kũrũgamia ngirimiti o ciothe ciakĩranĩirwo hau kabere nĩguo gũtigĩrĩra Akenya matirahinyĩrĩrio nĩ ũndũ o wothe ũrĩa ũngiumana na ngirimiti ici, akiuga ministry yake noyo ĩrĩ na mahinya ma gwĩka ũguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.